na mutikahingike aria mutari a JCM itiguo muona tweka kaundu kahana ta atari uria mwika kwanyu ti tondu turamura wa kwanyu itiguo inye mutikahingike itiguo turamura wa JCM ni kuri andu makoragwo guku online makoragwo mari majaji ma kila kindu mendaga mwike uria o marenda itiguo riu tumere ona ithuĩ kurira twikaga gwitũ uguo mutigatangike ngoro kuona ni mwihokete nyumba-inĩ yake kuri na ki na zingiri kuri kangiri. Kwa hivyo siku ya leo hii blanketi imezurura hii ithuĩ twaraga ũyũ witũ tondu rĩrĩ tũtiũĩ mũgeka ũyũ ũrarĩ kũira itiguo tũtiũĩ ũrarĩ kũira ũyũ riu mundu uyu mena mutumia wake thogora wa kwamurwo ni ki Pastor Victor thogora wa kwamurwo ni guturia maru riu marorete na guku riu ria muico ugicoka na kuria riu ahunjia ni megukuonia uria guthiaga riu gwakinya hau ri ni maroka hau we uria gwikwo uhorere Mutongori magana iguru kwa Ngai ndoi magakwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo ndani Ngai akamũrwo na gaitĩrĩrio maguta ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimire ũtongoria Ngai nierire Samueli iroraga mathio mando Ngai ndoraga ngoro njũĩ onyamũre na ndathime ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimire ũtongoria Amen. Thank you. Riu twakinya haha karibu kainagwo kanuthu nigetha tuthie na ihenya turakwahoteka Pastor Dan and your wife. Mundu akiingira office ya gutuika pastor ni akiragira Ngai mwehitwa na akerira andu aya tene gutuika mwihokeku akimatungata na nigwenda ucokie ciuria ici thutha wakwa na riu umenya kwanja Akiamura yaku ni historic umuthi Kenya kwari o miuma iri. This is not just something, it is divine. Kwina undu wathi na mbere ituika riu warugana rio ukirio muhito wa bururi na uraria wa matwini riu Dan ucumo ucio wanengerwo wenda gukwira ciugo ici mandiko moiga thiini wa ibuku ria Thaburi ati gutiri mucumo ungiakio ucoke ukunikirwo wira wa utheri ni kuoneka. Just allow yourself to become a light in Mūrang'A and in Kenya. Na mucumo ucio ndakunengera utangihoria ndungihorerio ni mundu na nikirona wakanite no we ungienda kuhoria no uhorie. What am I saying? You are the only one who can put off yourself. When wogitua matua ma kwihoria no ugitua matua ma gwakana ugwakana nginya ukuru-ini waku uguciara maciaro nginya ukuru-ini waku. Wira uria utakanagio guciara no uyu tondu nginya wiguka mukuru uyu ukakuona ni ciana cia makanitha maria wakorwo handite igoka gukuona tondu wakanite no ugitua itua ria kwihoria no wihorie. No one will shut you down except yourself. Tua matua ma gwakana wathuka akana kwagira akana kwibura akana kwiriwa akana kwirugari akana kwiheho akana. Never put yourself off. Ungia kugathiririo na gukunja wigathiririe. Ungia ku encourage na gukunja encourage yourself. Elijah Ngai Elijah okire arie na nyue tondu ni eguthie thabari ndaya
thabari no ni ndaya tondu takinyitie miaka 5 ndrakwa no gakura wika bishop kega muno gakuhi no menya andu akuhi matikura na ihenya andu akuhi matikura na ihenya mundu ta muriithi ni agukunga na ihenya andu ara ihuri bakungaga na ihenya we ni ugutura muno uguo riria no nyue kionoko-ini na kiroho-ini tondu ni urathi matuko maingi. This is the vow of ordination to Pastor Dan Mwangi. Do you reaffirm your faith in Jesus Christ as your own personal Lord and Savior? Okuga, I do. I do. Do you believe the scriptures of the Holy Bible, Old and New Testaments, to be the word of God, totally trustworthy, fully inspired by the Holy Spirit, the supreme, final, and the only infallible rule of faith and practice? I do. Do you sincerely believe the statement of faith and covenant of this church contain the truth taught in the Holy Scriptures? Yes, I do. Do you promise that if at any time you find yourself out of accord with any of the statements in the statement of faith and covenant, you will on your own initiative make known to the pastor and to the elders the change which has taken place in your views since your assumption of pastoral office? Yes, I will do. Do you subscribe to the government and discipline of Jesus Christ Compassion Ministries? I do. Do you promise to submit your fellow pastors and elders in the Lord? I do, with God's help. I do, with God's help. Have you been induced, as far you know your heart, to accept the office of a pastor from love of God and sincere desire to promote his glory in the gospel of his Son? I have. I have. Do you promise to be zealous and faithful in promoting the true gospel and the purity and peace of the church, whatever persecution or opposition may arise to you on that account? I do, with God's help. I do, with God's help. Will you be faithful and diligent in the exercise of all your duties as a pastor, whether personal or relative, private or public? And will you endeavor by the grace of God to adorn the profession of the gospel in your manner of life, and to walk with exemplary piety before this congregation? I will, by the grace of God. I will do, by the grace of God. Are you now willing to take personal responsibility in the life of this congregation as a pastor to oversee the ministry and resources of the church, and to devote yourself to prayer, the ministry of the word, and the shepherding of God's flock, relying upon the grace of God in such a way that JCM Church and the entire church of Jesus Christ will be blessed? I am, with the help of God. I am, with the help of God. Will all members of this congregation stand up? Will you, members of this church, do you, the members of JCM Church, acknowledge and publicly receive this man of God as a gift of Christ to this church? We do. Will you love him and pray for him in his ministry and work together with him, and humbly and cheerfully, that by the grace of God you may accomplish the mission of the church, giving him all due honor and support in his leadership, to which the Lord has called him, to the glory and the honor of the Lord? Ugai, we will. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya maneno ambayo yametoka katika kinywa cha washirika hawa, ya kwamba kuanzia leo watampa nguvu, kumtia nguvu na hata kumshikilia pasta wao siku ya leo. Wanapotimiza hao, wamebarikiwa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Everybody can sit down.
Pastor Dan Mwangi. This is what is needed from you. To always preach with the day of God's strict judgment with the teachers, with a teacher mind in you, as stated in the book of James chapter 5 verse 13. To pray believingly for the sick, as stated in the 1 Peter chapter 5 verse 1. To shepherd God's flock allotted to you willingly, eagerly, seeking to model first what you ask of them, as stated in the book of Acts chapter 20 verse 17. To serve the Lord with both joy and tears. To resist every temptation, to shrink back from declaring the whole gospel, whether in privacy of someone's home or the public square. To preach repentance and faith in Christ alone. To willingly accept suffering should God call you there. To value the calling of the gospel of Jesus Christ, the compassionate gospel, above your own life. To guard the church as the blood-bought possession of Jesus Christ, and thus to care for her as his most valuable possession. To stay alert at your post, even willingly to rebuke fellow people, elders, who preach or teach any doctrine not found in God's word. To live as if it is more blessed to give than to receive, as stated in the book of 1 Corinthians chapter 14 verse 29. To carefully weigh the words of the preached word of Jesus Christ, stated in the book of 2 Corinthians chapter 11 verse 12. To willingly suffer for Jesus' sake hardship, physical torture, betrayal, inconvenience, exposure, disappointment, persecution, sovereign weakenings, calamities, and daily pressures of concern for the church, as stated in the book of 1 Timothy chapter 4 and verse 6. To value the word of God of an argument won. To train yourself for holiness and godliness. To labor and strive with persistence in the work of your ministry more than any before you, giving God all the glory for any of your success. To address men's lives as well as minds, calling others to follow your personal growth in godliness and in sanctification. You will keep close watch on your life and of the doctrine of Jesus Christ Compassion Ministries. Kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ irikanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthegũka, ngoro ciũire wĩhokeku nokirĩrĩria wa mathĩna mũtheru arikia. Amen. Nataka tu uelekeze mikono yako hapa. As I pray for them, just speak a word of blessings in their lives. Just ask God to help them. Ira Ngai atuĩke ũteithio wao hĩndĩ yao ya mathĩna, Ngai amateithie. Hĩndĩ yao ya kĩeha, Ngai amaheage gĩkeno. Hĩndĩ yao ya kũnyihĩrwo, Jehova amaihũragĩrĩrie. Hĩndĩ yao ya gwĩcokia, Ngai amateithagie. Hĩndĩ yao ya kũrwo nĩ hinya, Jehova akamaikũrũkagĩria hinya mwerũ. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, werire Musa anyite guoko kwa Joshua amuonithanie kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai na acoke amũigĩrĩre moko. No kiuga Joshua nĩ akamũrwo nĩgetha atware andũ bũrũri ũrĩa makegwatĩra na maũtinangie ũtuĩke wao. Nĩndambararia mũtũrĩre wa Dan na mũtũrĩre wa mũtumia wake moko-inĩ maku. Jehova, ciana ici wandeheire nĩ tondũ nĩ woĩ nĩ kwarĩ karũgendo kega na gecama karĩ thio.
Jehova nĩ ngwenda kũmaneana moko-inĩ maku rĩu tũgũtonya igongona rĩa kũmaitĩrĩria maguta nĩgetha matuĩke athĩnjĩri Ngai na moko mao meherere wĩitangi wa thakame. Ngai wa matu-inĩ ndagũthaitha magũrũ ma ndungata ĩno matikanateng'ere ũru-inĩ. Ndagũthaitha Mwathani kanua gake gatikanatigithũkania kana kamũrania andũ erĩ maiguaine kana makendana. Mwathani ndagũthaitha ndungata ĩno Baba ũtuĩke ũteithio wayo hĩndĩ ya mathĩna ndũkanamĩtige. Ona hĩndĩ ya wega Ngai ũkamũikaria na ũmũririkanie nĩwe ũmũteithagia. Ĩtĩkĩra Mwathani kuma ũmũthĩ gũtuĩka gĩthima kĩa wega harĩ Dan na mũtumia wake. Nĩndambararia family yao, a very young family moko-inĩ maku Mwathani. We tondũ wa mũtua mũthĩnjĩri Ngai nĩ ũĩ kũrĩa makoimĩrĩra. Ndahoya Ngai kũrĩa makoimĩrĩra ũkamoimĩrĩria waria-inĩ. Ũmateithie tu tondũ we nĩ ũteithagia mũndũ. Na tondũ Mwathani wa mera marĩa na manyue wĩtĩkio wao nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ megũthiĩ rũraya. Ĩtĩkĩra Ngai gũtũma wĩtĩkio wao ũkaibia ũhotani ũrĩa marenda. Jehova kuma ũmũthĩ thũ ciake nĩ ciatuĩka ciaku. Arĩa mamũhũraga Ngai nĩ matuĩka mbara yaku. Rĩu kuma ũmũthĩ mbara nĩ yehera moko-inĩ make. Kwĩrũĩrĩra nĩ kwehera moko-inĩ make. Gũtindĩkwo Mwathani nĩ kwehera moko-inĩ make. Nĩ atonya ndundu Mwathani ĩrĩa arĩeheraga nĩgetha ũkagariũrana na arĩa magariũranaga nake. Rĩu nĩ atonya gĩkĩro gĩa kwĩyagĩrwo itimũ nĩwe na ngo Mwathani ũkamũrũĩrĩra. Jehova nĩ ehera gĩkĩro-inĩ gĩa kwĩyũrĩria kũrĩ thũ ciake. Nĩ acoka mwena ũrĩa eroragĩra ũgĩita maaĩ nĩgetha njĩra ciao ituĩke ndenderũ. Jehova ndagũthaitha ndakanage hinya. Ndagũthaitha ndakanage ũhoti. Ndakanorio kaĩ Ngai wake kũraya nakũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndainĩirwo na ngĩrwo nyamũranage itarĩ wĩiru. Na ngĩrwo Mwathani ndatua kũrekereria kĩrathimo ndekagĩrĩrie ngenete. Niĩ ngoro yakwa nĩ yatherera Dan. Meciria makwa nĩ magĩrĩra Dan. Ngoro yakwa nĩ yahingũka Mwathani nĩgetha ndathime mũndũ ũyũ. Na tondũ Mwathani kĩrathimo gĩaku gĩũkaga kũgerera moko ma arũme na moko ma andũ arĩa ũrathimĩte Ngai no kambararia. Andũ arĩa wamũrĩte nĩgetha maigagĩrĩre arĩa angĩ moko. Ndamũigĩrĩra moko matarĩ mehia. Ndamũigĩrĩra moko matarĩ gĩkuũ. Ndamũigĩrĩra moko mataitangĩte thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke kĩrathimo Mwathani gĩthere thĩinĩ wake. Reke kĩrathimo gĩtherere mĩkiha-inĩ yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. And I ask that Jesus Christ, your blood ĩcere thĩinĩ wa mwanake ũyũ. Reke yũkie hinya ũrĩa umaga matu-inĩ. Reke yũkie ũhoti ũrĩa umaga matu-inĩ. Andũ arĩa kanĩria makamũigua marĩa akũrũ na nini. Kĩrĩa getia na mĩromo ndakanaimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũgĩ nĩ ũtonya kĩongo gĩkĩ rĩu. Meciria makinyanĩru nĩ maingĩre haha. Nĩ twatheria kĩrumi Mwathani. Gũtirĩ kĩrumi kĩngĩnyitĩrĩra haha. Kĩanario mũciĩ, kĩanario barabara-inĩ, ona kĩanario nĩ athĩnjĩri Ngai. Gĩothe nĩ kĩagarũrwo gĩatuĩka kĩrathimo. Tũtiraitĩrĩria maguta mũndũ mũrume thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtiraigĩrĩra moko maitũ mũndũ ũtigĩirwo kĩrumi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Korwo he kĩrumi kĩaririo mũnini nĩ twagĩtharia. Korwo he kĩrumi kĩaririo nĩ mũndũ wanamwandĩka wĩra nĩ twagĩtharia. Korwo he kĩrumi kĩanario kũrĩ anatungata nĩ twagĩtherithia. Ũyũ nĩ mwamũre kuma ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũtheru kuma ũmũthĩ. Reke kwambĩrĩria ũmũthĩ aingĩre thĩ ya kĩrathimo gĩtarĩ kĩhake gĩko. Kĩrathimo gĩtarĩ kĩnyamarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Moko make kuma ũmũthĩ marĩrathimaga mĩciĩ ya acirika ake. Marĩrathimaga ngari cia acirika ake. Marĩthiaga graduation ya ciana cia acirika. Mwathani nĩ twamũrania moko make na mathiko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twamũrania moko make na Ngai wa matu-inĩ maũndũ matarĩ kĩguni. Tweteria moko ma ndungata ĩno maũndũ marĩtwo ma kĩrathimo na raini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ arĩreha magongona gwaku ndahoya Mwathani ũkametĩkagĩra. Ũmũthĩ tũkĩmũtua mũtungatĩri mwamũre. Jehova mwamũrĩre matu-inĩ. Kwamũrwo nĩ mũndũ gũtirĩ kĩguni kĩnene. Tondũ no gwakĩonereria mũhuro wa riũa nĩ kwamũrwo mũndũ. No kwamũrĩrwo matu-inĩ. Ngai wa matu-inĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata. Roho Mũtheru rĩrĩa watigirwo nĩ Jesũ Kristo wathirwo tũteithagie no kĩrwo tũrorage. Roraga mũthuri ũyũ mũteithagie tu Mwathani. Angĩkaga ũteithio he mũndũ moko-inĩ maku akagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. In Jesus name we pray and we do believe. Amen. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana. Mũthenya wa kinya wa Mwathani wekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru nĩ ngũgũthaitha Baba ũme
ririkanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna maithori nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno iria ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru njũĩ wega ĩndo ciakwa ndaciingĩha kĩeha iroru ciandigicĩrie guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro ndagũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna mathĩo mwathani wakwa baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene ndwatiganĩirie ndungata na maithori. Pastor Dan kaida wa gutigana maithori ni agutura kumenyereire na kurithagia. Don't fear and don't have any worry. God is leading you. Amen. Nipatiwe hayo mavazi sasa, unaweza kegufurithie gwirire nowe ukehoria nona riria ukehoria teka moko tanyita mwaki ucio hau kianda tutambi nyita wega kap nyita wega kap tanyita pap wahora we no we no hoti wa kwihoria nona mutumia aku ndanahoria na mwathira nake we no we no hoti wa kwihoria mutire mundu wa kuhoria thiini wa ritwa ria Jesu. Iga rĩa tenema nĩ kwĩhinga rĩwe tuma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe igena hinya waguo. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ninyitite nguo no horo wi mandiko-ini maku riria wataririe Haruni uria gutuma nguo ihana na cihumbe ciana ciake nigetha matungatage ciana cia Israeli. Ningwenda kwamurania nguo ici Mwathani na moko maria maciramite, ona ningwenda kwamurania nguo ici na ene ngora ici tugiciamura muthenya wa umuthi twaciamurira muthinjiri Ngai riria riothe cikehumbo reke hinya waku gakurikanaga no konekaga. Mwathani nguo ici cigirie guthie bara-ini ona kana ithie kundu Mwathani ga kunyararithia hindi riria ciehumbo reke riri wa matu-ini ukonekaga na hinya waku gacuthagiririo ukonekana hari mundu ucio. Cingikehumbo Mwathani kirehe magongona gwaku ndahoya ukametikira in Jesus name. Muthenya wa umuthi Pastor Dan kuma riria waciarirwo nduri wekira kora, muthenya wa umuthi ni ukumihumba na ningwenda ngwire ma itegukuhenia uyu ti uhonokio. This is not salvation. Mundu angionekana kora ni atuikaga believable. No ungiathikiriria aciari aku ni moigaga Nairobi ni kuiyagwo nginya ni mundu wina ki uyu ti uhonokio. Ungitonya mahici na wiki uria urenda kuo ume wihumbe ino we ni ukona tandu marona wi muhonoku no ngoro-ini yaku ndukehenia. He andu atatu mundu atahotaga kuhenia. Ndungihota kuhenia Ngai, ndungihenia Saitani, na we mwene ndungihenia. Ruri ruru ni rwa muthinjiri Ngai na hindi ciothe ukarwihumba wihumbagire na witii munene muno. It is an honor to wear this. It is an honor. Ona andu aria thomu biu na angi maigagirira kanyamu igoti-ini haha kahana idom. Ona mangithie ku ni mari kanju no matire mahewena
ona andu aria thomu biu magiraga digiri ciao mekirite gown no matiri maheo eno. This is an honor in your generation to have this. Hindi ciothe ukaruharukia ukaharukia wi mwitei muno. Ni nyonaga atungatiria mwana ndakaniria aya mathi igongona ria kanitha mauma marutage no magekira shati ukaneke uguo. It is always an honor. Na ni ukageria muthenya umwe uge nduguka na ngari yaku Nairobi wingire matatu wikarite eno gitikiri ugaikarira mundu wothe akenda kurigania nawe. This is a symbol of peace. It is a symbol of harmony. Ruru ni ruri rwa muthinjiri Ngai rwi gitio muno ni uguthii urucenjetie o ugikuraga kurigana na shati iria ingĩ iga gukora muturire-ini no hindi ciothe ugekira wear with pride. Actually ni no rita kaigita ngigithie wira o muthenya nakora no ni ndimikirite ni njigua ngenete tondu ni menyaga ruri ruru. It is an honor to serve God in your generation. Kugo muthenya wa umuthi for the first time in your life Ngai ni amenyete miaka mingi muno tauni ino miaka 12 ndathiuruka guku na matangari ngiendagia CD no na kiwanja giki ndingĩahotire ku access rimwe kwina micemani no Ngai ni amenyete o itura riu ni uri hindi ugacoka kuo wambararie mundu urenda kwambararirie. Today I elevate you. You are not just a Duncan urerona guku Mūrang'A. You are now a servant of God. Na riu uturi uthaithanagirira kaunti ino andu aria makwendete na aria matakwendete me mahoya-ini maku riu andu aria mwi thirito ya kiuteti kana mutari ni aku riu urihoyagira Ruto no kawira Raila urihoyagira Dede no kawira Sudi urihoyagira Kidiki no karikana Gachagua. Riu we watonya level ya kutapanya utekwenda kumenya mahuti au ubi wothe uria Ngai ombire uri moko-ini maku ta muthinjiri Ngai. Koguo muthenya wa umuthi muthenya parigici ni ndiamuranaga utuku ni muthenya parigici nigetha andu aya mauge ni ndi mwana wake. Rugamia hau mundu ucio anjirite ni akuhikia na yuka gwito na kiracia nigetha mundu ngera ndugatuike muthinjiri Ngai guku oigire ha andu aya othe makionaga family yanyu haha ni ndakuoha ruri rwa muthinjiri Ngai na ndukana ruconorithie kuma muthenya wa umuthi ndani. You are now a servant of God in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Osate Ngai wa matuine na inya wa ngoro yaku yothe no mwende muno na meciria maku na uthi wa ngoro yaku yothe ndugetigire na ndukamake ni hinya wathe ndukarekigaire tabutha